Atiri ndoge. Ora wakwereire irathimo ticucu wa mundu ati ni egucoka aige wenduri wao. Ni Ngai witu. Nyambe kuririkania we ni ukurathimo ni Ngai na tondu Ngai ni agwiciragia meciria mega na meciria ma thayu. Andika hau we guikara mundu murathime. Andika hapo. Gitoro. Wewe utaandika nini? Andika hapo. Utaandika nini? Stacy aliandika akasema yeye amebarikiwa. Atabarikiwa. Unataandika nini? Nimebarikiwa kabisa. Kuamka. Kabisa. Na kwa hiyo ndio tuloiga maundu wewe akadoro anyita vibe yako. Andika hapo. Wewe utabarikiwa Gitowero. Amen. Na Stacy. Atiri ndogo. Na Stacy atafanya harusi, andika hapo. Tuandike hapo. No nikaragiria karagiria ati kabe na niyo ndiraga support ndoiga kabe ke fage kabe ke. Kafatene Stacy. Stacy ndio gacoka mene kinyamu kiu muno gitao kihiko. Ungithie thaici. Abothe we fage umenye niki urathi kugira na ukorwo wi fagite such that ona no hote kumugingira handu mukaona no hote kwirihira kindu urume. Ambe athie megithi. Na riu umenye wambe uthome andu wega. Are you together? Tutiko turi. Matiga kuhike. Tutiko turi oru. Nio matumena. Gutire mundu muru no ndoiga atiri wambe umalan. Learning something. Tondu tariu onongeraga kumenya gutwarithia ngari urega kumilan. Riu ri ukwendaga guthina na guku ucoke wikire R reverse. Riu ndi ndwagika ati. Ndiagicoka na thutha uguturwo menete ngari ti icoka na thutha. No wekirire ki? No mundu oigire al. Al for reverse. Riu ugaturwo menete ngari. No ungimilan ni ukumenya kumioperate ati wekira D ni kuga ni guthie turathi na mbere. Wekira riu ukienda gucoka na thutha ugekira al. Ile tiguo ala. Ugacoka riu wenda riu irugame ukamikira parking. No kumenya riu maundu menda ukamalan. Koguo ndugatengerio ni mundu, take your time. Thank you. Githe tiguo matigakuhe pressure. Thank you. Urahe mwana ule pressure niki? Ano ndi mwete pressure nikumwira ndiramwena nikudoa maundu re maikarite. All right. Ileta hore star 292 hash star 292 hash ukoheo box ithathatu waheo box ithathatu we ukorwo wina mbia. Ukorwo wina mbia such that Stacy ngera kana munyandike maundu maya. Ukorwo wina mbia such that at Stacy wathi waingira handu ri. Ati ono githie kwa in-laws ri ni urathie riu umakuire ka shopping. Do you know what happens? I told you. Ugekorwo wina mbeca riu wathie kwa in-laws Stacy. Weri ukoragwo wira waku ni gukaranga nyama. Yes. Na ni ndinangi no gatinangirio gitunguru. Aria matari kindu na this is true. Nio matinangithagia gitunguru marire makwe ukona nginya muire tondu ndari kindu akimiragia mara ni bio ugithambithagio thaburia ile rakarangite irio ciena maguta. Nona? Na inyu mutindaga riko. No ru agiko wikanya muna tondu ni wi sawa. Ni urarehu andu ageni mone. Mutumia wa ndungu. Mutumia wa Kevu reke tugahiyo ni muruta Kevu. All right. In short gwendaga kuga atiriri. Take your time. Ethambia. Wena yora njirorera. Ethambia. Toya thimu yaku hura star 292 hash. Ungihura star 292 hash ukoheo box ithathatu. So you're given 6 boxes. Cagura box imwe. Na wacagura box imwe riu gukorwo we na kindu gigwitwo besha. Ni tatiga wigue mundu onake wina ingotore. Mundu ugwitwo Freshia Kibuchi. Freshia Kibuchi ena ciringi 119. Ucio acagura box number 2. Mundu ugwitwo Ibrahim Mokiri. Ibrahim Mokiri nake ena ciringi ciake 14,200. Riu acio ri ni mundu ukahura star 292 hash ugacagura box imwe wakorwo mundu wichonjo. Maundu niguo magikaire star 292 hash tuthie mwena uria ungi. Aya muriega uhoro wanyu riu ri karibuni sana. Nenda riu ni uguthondekerwo microphone ni Stacy itige korora na thi niguo tuthie ro wega. All right. Good.
Miriam Waithira aiga andika hau gutinda ndi mundu murathime na mundu gwitwo Ndabaru ni arenda hene pole kwi family ya murata wake witagwo Gathogo ni gikuo kia brother yake na mathiko ni Njoro tauni thayo wa Ngai uromagia. All right, thank you, poleni sana. Mundu rajita okay, mundu gwitwo David Moronyo urajira we chonjo gitegera ni kwega. Rajira good morning Dagitari Manyari Kitengera Great Homes no jaji asante sana ucio koragwo kuria kwa Great Homes asante sana. Riu ri tuthie mwena uria ungi ndona ageni akwa ni mavangirwo microphone na tuthiete na riu wendi kwenda we ucoke na thutha ndenda woe thimu hure star 292 hash just start gukwa we chonjo. Riu twambirie na mwana wa ithe witu. Mwana wa ithe witu we mwega? Ni kwega. We witagwo? Witagwo Caroline wa Moyo. Karo. Wa Moyo. Kuma ku? Kuma Muiga. Muiga. Muiga ni Nyeri? Ni Nyeri. Kundu gwitagwo gwa Kanyagia. Gwa Kanyagia. All right. Gwa Kanyagia ni kurite? Kwina mbura. Ngai ni amumenyereire. Ndatigire ira kurite. He mundu witagwo Maredia wa Mathai. Na ke njigua akiuga no wako Muiga. No ri wa muigua? Ndi muiguaga ndini. Ni shabiki wa Kameme muno. Lady wa Mathai ugeithike muno. Riu ri no urite? Uria urite ni mwiritu wa my sister. My sister uria afuatite. Mwiritu wa your sister. Your sister ho? Ho. Mwiritu your sister aragire gukaniki? Ni kuhono kuhingicika hingicikire uguo ari muni guka. Urenda mwiritu wa your sister kai riu angegweta tata? Angegita tata. Etagwo Lilian Wanjiku. Lilian Wanjiku orire ri? Wanjiku orire 209. 209. Orire ku? Orire mairo 4 kundu gwitagwo Ndogino. Ndogino. All right. Ari na miaka igana? Akiura ari na miaka uciarwo ni wa 88. Oho. Koguo ari mundu munene. Nyareketie thukuru? Ni atigire 4. Standard 4. No ni agiire mwana. Agia mwana atigire kana kau kari ka miaka 2. Nu kana kaigana atia? Nu ni mwana ke mugima ni mugimaru. Kuma tu ona ino ni mundu mugima. Riu Wanjiku anywa gikiura. Akiura. Kinde wa muthi ndarioneka. Riu ri ndenda gukuhe kanya. Warerie Wanjiku wa your sister. Umwire na ta muciragia niki gwathire? Ni kuhitania mahitanite na mamu wao. Ni gethore. Ni mahitanite na mamu wao, ni maikaraga makihitana ngagiguo na mamu wao. Tondu nuoraga agacoka akakinyirwo akagirwo agacokio uguo. Riu ndagika ino riu rita ria mwisho ri orire agithii na agithii. Lilian Wanjiku orire 2009 na watigire kana gitagwo atia? Gitagwo Waweru. Waweru? Watigire kana gitagwo Waweru na riu ugithii na ndiro wacoka kwetania muhetanitie na mamu wanyu. No riu aiko ni wa guciarwo mwaka riku? Wa 88. 1988. Wewe riu mutumia mugima uri na miaka yaku o 30 kindu urorete 40. Riu mutumia mugima Wanjiku maundu macio ni mathirire, ona bara iria ciari kuo ni ciathirire. Coka na mucii ndera warerie iyo niece umwire wi guku kwa njanjo acoke na mucii. Wanjiku ni tata wanyu wa Moyo, wajitaga wa Moyo, na ndi guku kwa njanjo ngigwetha ningi kuhoya haria hothe ungikorwo ri ucoke na mucii, tondu mwana uria watigire aikaraga na cucu wanyu na ni agimarire, ni mwanake munene. Coka tu na mucii Wanjiku. Nituigua tukunyoteire muno. Coka na mucii, na mundu wothe angikorwo akiigua Wanjiku haria angikorwo ari, please no amenyithanie guku gwa Kameme. Wanjiku ni uretwo na mamu wanyu kuria mucii, ni uretwo ni tata wanyu, andu othe ni maragwita. Mwanake waku uria ugwitwo Waweru riu ni anehire, riu ni agimarire. Wanjiku coka na mucii. Bisha ya Wanjiku no nyende haruruke thiini wa screen ya Kameme TV no ririkane ndenda uhure star 292 hash au ni ohena bia star 292 hash au no kuheo box ithathatu, choose one box.
aya box iyo riu I mean bisa eharukio ya mundu gwitwo Wanjiku na mundu ugwitwo Kinyua wa Iratu ni ndakuona you're a great Kenyan na gwiciria Kinyua wa Iratu no watumire rugano rwakwa rwaingira thiini wa Google mundu ugwitwo Stacy he magazine andikaga etagwo Shabiki riu niwe wangathire information ya so many musicians riu nginya rugano rwakwa riu ndiruonaga Google no ndarora ngona ni uria Kinyua andikite na ndamutariirie Kinyua na ni endagia migunda igaga ati migunda ndithiraga niguo wegiaga na ni athia South Africa hindi wengi ugathii tag me along na tugathii na diesel machine tutigathii guthii na kiria na ya vetro tugathii na diesel machine niguo tuhiwe all right ndirenda wewe riu mbica tuharukirio ya mundu gwitwo Wanjiku Lilian Wanjiku mbica ni ndona waneana mundu gwitwo Chege mbica winayo na Chege ni mundu mwega muno is an upcoming producer gitoro ni aramufundithia wega tuharukirie mbica ni okay aya ni ugitukora tugithii na mbere na ni njui Chege enayo heka undu gwiciria riu karamuhingica guririkani urahura star 292 hash uririkana tiria giturahuthira turahura star 292 hash riu kwa box ithatatu choose one box narua star 292 hash riu ri bica ni kuharuruka nyina ahana atia nyina ndena uru aikaraga ku aikaraga Ruiru ne Ruiru uthi ukimugeithie na ni njui mwana ni ugicoka thiini wa ritwa ria Jesu riu uracoka na kuria ni gucoka muiga ungeithanirie muiga andu maroiga atia matie na uru no kuma kumite muno all right ngai amurathime na mwikega aya kairu nake undi muthece njanjo we na yo coka na haria ngurutite githituo thank you na bica yaku irio hau sawa asante ni njui ni kuharuruka ni kuingira thiini wa screen ya kameme sawa thank you aya na murathimagwo ni Ngai hindi ciothe ni wira uria murutaga mwega amina na tumuhoyagira Ngai aturia muirigiire na ruirigo rwa muco wa matu mutikano ne bugatuhoera muno tondu saitani ndakenaga mukahoyagira muno tuhoyaga muno tondu mundu angenda ngienda kuharagania ruru ri iguthaa kiongo koguo mukahoera muno no so far so good mahoya manyu he wira marutite muno mwega muno na ni ndi uka haha ni ndi gweta na ngira hakiama Stacy ni hari andu magakorwo ringine mathina-ini niguo guthiaga tondu Ngai akuhonokagia undu uyu nake riu guku gukithekwo kura ni kurirwo kurarirwo no ingiuga atiriri kaba gwika wega Stacy mwana wa itha itu tacoka mwena uria ungi thank you andika hau Stacy at next year time like this ni ukaraha kiama andika hau umuthi ni muthenya wa kwandika na tuti kwandika okay wiki igita igire gwikora andika o maundu moru andika hau no muthi twandika andika hau muthi twandika maundu mega ni tu all right haya thank you there tuthie kwe mwena uria ungi murwa itha itu mwega ni mwega biu witagwo u ni njitagwo Peter Kamau atiri Peter Kamau atiri kuma ku kuma Karate Naivasha watiri kuma Karate Naivasha Naivasha riu ri turetha u turetha Wanjiru athibatithetie atia nie nderiro nie njiragwo etagwo Wanjiru no ritwa riu ringi ndioi Wanjiru ayua sister ri niwe wari mukuru okay niwe wari mukuru gukira niwe mukuru riu niguo nguragia niwe mukuru koguo akiura wari ganini ndari munini nie mamu anywe ku mami itu ni apacire no pole sana mami itu ni akuire etagwo Priscilla Watiri Kamau no ru mami witu ri ni uria ni nderagwo ni aciarire atagia ciana riu ni ngikinya andu ngi adoptwo nda adoptwo ri kuria ndatwarirwo nio macokire kunjira ni ndi riu cousin kiria mama ri ciana ciake ri
cousins nĩo manjĩraga nĩ ndarĩ sister na nĩokaga kũngua ndĩ mũnini. Real sister. Real sister. So koguo niĩ ndirĩ wa mũtumia ũyũ wa pasire, so niĩ nĩ kwa adoptwo nda adoptirwo. Na rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kũmenya rĩ nĩ ũma tondũ nĩwe mũndũ e mũnini, ndĩ mũnini he ciugo nderagwo ngerwo we mwanake wĩ wa kũgũrwo. Na ndarĩkia gũtuĩria rĩ ndacokire ngĩmenya nĩguo. Rĩu rĩ aya makũgũrĩte rĩ ngwĩciria magĩkũgũra rĩ makũgũrĩte ũrĩo mũnene. Tiga kenge kana karĩ gakenge. Ndarĩ mũnini. All right. Haya, sister ũyũ ũretwo Wanjirũ rĩ wokaga rĩ nĩ real sister. Nĩ real sister. Haya, okaga gũkorora hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ? Twaikaraga o kũu Karate Naivasha. Karate Naivasha. Na rĩu rĩ mamu wanyu rĩ tondũ nĩ werirwo Wanjirũ nĩ arĩ sister yaku rĩ nĩ wamenyire mamu wanyu etagwo? Mamu witũ rĩrĩ rĩ ndiũĩ ndimũĩ ndimũĩ nginya rĩtwa no nĩ ndacokire ngĩambia kũmoria thutha-inĩ no nĩ maregaga kũnjĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Wanjirũ rĩ okaga gũkua? Okaga kũngua ndĩ mũnini no rĩu nĩiguo nĩ kwĩrwo niĩ nderagwo nĩ cousins ciakwa. Koguo kwĩna ũhotekeku Wanjirũ nĩ aikaraga hakuhĩ? Nĩguo niĩ ona niĩ nyonaga. Tondũ ti kũrarangĩraraga kũu nĩ gũka okaga. No kũgĩe na ũhotekeku atĩ ona aciari aku kana mamu wanyu aikaraga o kũu Karate ĩyo ndĩtiguo? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ kĩndũ rĩu nĩ kwambia kuma 206. 206? Tondũ nĩguo rĩu my mom apacire rĩu ũyũ wani adoptire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wakuagwo? Nĩguo ndakuagwo. Nĩ Wanjirũ? 206? Kũu nĩ kuonania we waciarĩtwo kĩndũ? Niĩ ndĩ wa 97. 97? 98, 99, 2000, 2001, 2002, 3, 4, 5, 6. Mũndũ 2006 wĩcia wake mũndũ mena mĩaka 9. Ai mũndũ wa mĩaka 9 aragĩtheria nginya mbica. We nĩ wonete Wanjirũ? Niĩ Wanjirũ ndiamuonete. Koguo ndũratheria mbica? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we waciarĩtwo angĩkorwo mamu waku adoptire nĩ akuire 206 rĩ koguo Wanjirũ agũkuaga mbere? Angua mbere nĩguo. Mbere wĩ kanini? Ndĩ mũnini. Mũndũ waku adoptite etagwo atĩa? Etagwo Priscilla Watĩrĩ Kamau. Priscilla Watĩrĩ Kamau. All right. Priscilla Watĩrĩ wa Kamau. Na Priscilla wa Imani wa Kĩhũni. Harĩa arĩ nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndĩronire rĩu she's expectant. And all the best my sister. Rĩu rĩ ndĩra njarĩria Wanjirũ. We agĩkorwo wetagwo Wanjirũ na nĩ woĩ kabratha gaku getagwo Peter Kamau. Rĩu nĩ rĩrĩa rĩrĩtwa rĩaku original? Hau naho ndimenyaga wega atangĩkorwo nĩ kũgarũrwo rĩngĩ ndagarũrwo. All right. Ngũria kĩũria. Njũria. Kwa Priscilla Watĩrĩ nĩ kũrĩ Kamau? Nĩ kũrĩ Kamau. Watuĩtwo koguo watuĩtwo? Niĩ ndatuĩtwo rĩrĩ niĩ ndatuĩtwo baba wa Watĩrĩ wa mũkũrũ. All right. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ this is not your original name? Nĩguo. Wanjirũ we nĩ kwarĩ kabratha gaku karĩ na mũtumia wetagwo Priscilla Watĩrĩ wa Kamau kũrĩa Naivasha Karate. Na nĩ wokaga gũgakua, reke njerie mũndũ, na nĩ wokaga gũgakua mĩaka-inĩ ya 2006 ũguo 2004 2005 Watĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ kahĩĩ kau karĩ kanyu nĩ kanenehire gakoragwo kwa mũtumia wetagwo Priscilla Watĩrĩ wa Kamau na nĩ wokaga gũgakua brother yaku nĩ anenehire. Angĩkorwo nĩ ũratũigua na he mũndũ we mũtumia ta ũcio no nyende yumĩrie tondũ Kamau wanyu ũrĩa rĩu wetirwo Kamau Peter Kamau nĩ aragwetha kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Karate Naivasha. All right. Aya na oho tũthiĩ na mbere na ngũririkanie ũracagũra box ĩmwe thĩinĩ wa box 6 *292# wahehũra *292# ũkũheo box 6 ũgũcagũra box ĩmwe. Mũndũ gwĩtwo Simon Ndirango. Simon Ndirango thaa ici ena ciringi ciake 121. Mũndũ gwĩtwo Lucy Jambi
ena ciringi ciake 139,400. Mũndũ ũgwĩtwo Emily Maina, congratulations, 140,000. Ũyũ acagũra box number 6. Ndenda ũhũre star 292 hash ũheo box ithathatũ, choose one box. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Rĩu rĩ ndenda ũrute ngobia ũguo hudi ona ũrutaga ngobia tu no nĩ njũĩ wakĩrĩ o kana kanini no maũthĩ maticenjagia mũno. Ndera warĩria Wanjirũ wanyu ũmwĩre kũrĩa muonanagĩra. Wanjirũ harĩa ũrĩ niĩ ndĩ ta brother yaku Peter Kamau atĩrĩ, no ngũrie na gĩtĩo kĩnene mũno harĩa ũrĩ. Niĩ ndoirwo nĩ mũtumia ũyũ wĩtagwo Priscilla Watĩrĩ, harĩa ũrĩ ndakwĩhoya mũno na gĩtĩo kĩnene mũno wĩyumĩrie. Niĩ ndĩ brother yaku, nĩ ndanenehire kũrĩa ndacokire Watĩrĩ akua, ndathire kwa brother yake na nĩ ndecekaga mũno. Rĩu niĩ no ngũhoya ũngĩkorwo harĩa ũrĩ wĩyumĩrie no ngene mũno. Alright, Wanjirũ wĩyumĩrie, your brother Kamau haha na rĩu nĩ anenehire. Wamũtigire kwa Watĩrĩ, Priscilla Watĩrĩ. Please mwĩyumĩriei, family ya mwana ũyũ wa adoptirwo kwa Priscilla Watĩrĩ wa Kamau, mwĩyumĩriei. Nĩtiguo mũndũ gwĩtwo Kamau. Nĩguo. Rĩu Kamau gũcoke na kũrĩa na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩtwo na ihenya tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũteithia. Tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩguo ũnjĩrire rĩ guoko gwaku kwarĩo nĩ kũrĩkũ? Kũrĩa gũkũ. Nĩ kũu. Rĩu nĩ atinio kwaria nani mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩguo. Na nĩwe mũndũ witũ ithuothe. Nĩguo nĩ ma. Na nĩwe ugaga kũgĩe nĩguo gũkagĩa, oigaga kure gũkoira. Nĩguo. Nĩwe ugaga kũgĩe njanjo gũkagĩa. Nĩwe ugaga tũkorwo twĩho tũkagĩa. Nĩguo. Ndĩrenda ũmwĩre atĩrĩrĩ, baba we nĩwe ũĩ kĩhumo gĩakwa, reke nyone andũ aitũ. O ũguo tu. Baba we nĩwe ũĩ kĩhumo gĩakwa, reke nyone andũ aitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ndĩrenda rĩu ume tondũ ciugo icio nĩ ciakinyĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ nĩ njũĩ tũgakorwo twĩna ũira. Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much. Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kameme. Na nĩ ndĩmũiguaga mũno, kwanza nĩ ngwendete mũno Maninyarĩ, ngwendete mũno. Nĩ njiguaga station yaku na kwĩragwo mũndũ nĩ kwĩyaria. Kwĩyaria nĩ ngoro. Niĩ ingĩũria ndĩ gũkũ gwa kameme, hangĩkorwo he mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra handũ, niĩ no hoe tu na no njokie ngatho ingĩona no wĩra o wothe. Rĩu nĩ ta kĩ ũthomeire? Okay, ti gũthomera tondũ niĩ kĩrĩa njĩkĩte niĩ nĩ struggle mũno tondũ ona thaa ici ũguo na twĩ nawe thaa ici ndarĩ gĩbarũa hĩndĩ ndakũhũrĩire thimũ, nĩ gĩbarũa ndathire ngĩthũkũma mbeca cia gũka na gũkũ. Rĩu kwa thaa ici twaragi nawe, rĩu niĩ harĩa ndĩ thaa ici niĩ njikaraga hoteri-inĩ kwa Haraka, nĩho thiaga ngakoma ngacoka rũcinĩ, okorwo nĩ ta rũcinĩ ngokĩra ngathiĩ gĩbarũa. Koguo no wende wĩra? Niĩ no nyende wĩra. Mũndũ ũngĩenda kũhe mwana kĩo wĩra no wende nginya na wĩra wa mũciĩ wa mũciĩ wothe hatirĩ wĩra ndegete. Mũndũ ũngĩenda kũhe mwana kĩo wĩra njarĩria, no kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ, andĩkĩra kanamba gaku haha ngũcokerie ndore kana nĩ gũgũikia mambathi. Githĩ tiguo? Alright, ndenda ngũcokerie ngatho we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV na Kameme FM. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Kamau aretha sister yake kũratuĩka adoptetwo nĩ Priscilla Watĩrĩ wa Kamau. Rĩu rĩrĩa Priscilla akuire rĩ, rĩu mwana ambĩrĩria gũtecwo. Na maũndũ maya nĩguo mathiaga Stacy. Na kaingĩ andũ makĩadopt ciana ĩkoragwo rĩrĩ, ũrenda kũgĩa na kaũndũ kau nĩ ũndũ ũiguo nawe wĩna mwana. No nĩ maragaga rĩrĩ gũthiĩ beyond atĩ mwana ũyũ ũngĩkehera rĩ agatigwo moko-inĩ mao, nĩ kũmũteca kana we warĩkia haraha rĩu kũigua wega tondũ wĩna mwana rĩ nĩ akũhumba thoni ĩyo rĩ ũkamũtiga oro ũguo. Hau nĩ mamatigaga ũguo, ta rĩu watigirwo ũguo. Ta rĩu ona nĩ ndatunyirwo mũgũnda Maninyarĩ, nĩ ndatunyirwo na ngĩingatwo kũu, no ngiuga hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa wĩgiĩ adoption yambe ĩrũgamio, yambe we ũngiuga atĩa? Niĩ hakwa niĩ ngiuga bata wakwa niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ adoption ũngiuga atĩa? Nĩ twarithagio wega kana? Aca.
Ũngiuga atĩa andũ mathiĩ na mbere na kũ-adapt ciana kana andũ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa-adoptaga mwana kĩndũ kĩa mbere mwana ũcio amũige tarĩ mwana wake na ndakanamũtece tondũ no mwana ta ũrĩa ũngĩ. So koguo niĩ no ndĩmere marorage ciana cia kũ-adopt wega mũno. No niĩ ndingiuga mũndũ adopte mwana, mũndũ ena mwana wake nĩguo kĩrathimo kĩrĩa gĩa bata. Yagĩkorwo ndarĩ adapt na mũtue ta wake. Amũtue ta wake. Aya. Tongorio Kamau nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Thengiũ mũno. Tũkuona andũ anyu. Nĩ sawa. Peter Watere. Aya, thank you. Rĩu tũthiĩte oro wega na ĩno tabarĩra ya njanjo. Na mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wĩyumĩrie. Ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũkũhũra *292#. Box ũranengerwo box 6 na box icio 6 ciĩna mbia. Are we together? Tuwe hamwe mũno. Ndĩrenda we wambe wĩbange oro rĩu ũhũre *292# box 6 ũkuoya box ĩmwe. Aya, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Hira rĩ he kaũndũ kũnyandĩkĩire. Mwangi wa Hira rĩ kũnyandĩkĩire kaũndũ atĩ onake nĩ aiyĩtwo. Mũndũ ũcio hanini. Rĩu ũyũ no tondũ nĩ twatigĩrwo namba rĩ no tũmũ-connect. Mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ no wende kũmũhe wĩra wa shamba attendant. Okay. Mwanake ũcio rĩ Stacy rĩ mwĩra atige kwamba gũthiĩ anjeterere he mũndũ woigana wa mũhe wĩra. Aho arũgamie oro hau ndakambe gũthiĩ. Twamba tũmenye nĩ atĩa. Nawe waheana wĩra gũkũhũrĩra thimũ twambe tũmenye nĩ atĩa. Aya. Ũririkani ũreka *292#. Ũkũheo box 6. Waheo box 6, choose one box. Box ĩmwe yaku nĩyo ĩkĩrĩ na indo ciaku. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Cũcũ? Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Ndigĩũkire na gũkũ ndagũtigana harĩa. Karibu sana. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ĩstagathoni wa Ikuhu. Atĩtagwo? Ĩstagathoni Ikuhu. Esther. Ĩstagathoni. Ikuhu. Ikuhu nĩ mũthuri waku? Alright. Umĩte kũ? Narumoro. Narumoro. Aya, rĩu rĩ atĩ ugire tũretha ũ? Wanjũgũ. Wanjũgũ nĩ kairĩtu gaku? Nĩko irigicari rĩakwa. Wanjũgũ arĩ wa gũciarwo rĩ? Rĩu nĩkĩo mũkire rĩu kĩũria ta kĩu 1963. 1963. Ũcio nĩ warikana our former president Uhuru Muigai Kenyatta. Rĩu rĩ Wanjũgũ orire rĩ? Wanjũgũ orire 2001. 2001. Orĩire kũ? Aumĩte Narumoro. Harĩ my brother wekaga ũhiki ũrĩa ũmũbuatĩte. Ahaica ngari iria tondũ gwitũ gũtikĩrĩ Narumoro. Akĩhaica ngari ciaumĩte Karatina. Na nĩ agĩtigire mathĩ athiĩ gwethera twana twake. Nĩ tondũ nĩ arĩ na bamĩrĩ ya ciana 4. Kuma hĩndĩ yathiĩ ndacokire. No thutha ũcio kĩndũ 2017-2018 harĩ andũ matwaraga thũngũ na gũkũ Masai Mara. Harĩ andũ erĩ maugire nĩ mamuonete. Na rĩu ũrĩa wĩraga kuo thutha nĩ tũramũkinyagĩra nĩgetha atwĩre amuonire itũra rĩrĩkũ. Aratwĩra amuonire Masai Mara itũra rĩtagwo Shekenani. No rĩu twamũria nĩ mwaka ũrĩkũ amuonete ndararirikana mwaka. Shekenani. Okay. Aya. Mũndũ wadũmĩra message ya. Okay. Cũcũ? Rĩu Wanjũgũ waku agĩthiĩ? Agĩthiĩ. Na nginya mũthĩ? Akĩnjĩra athiĩ gwetha wĩra nĩgetha one mbeca cia gũthomithia ciana ciake. Na nginya ũmũthĩ ũyũ? Na nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamuona. Ngageria gũtũma nginya mbica ciake na kũu harĩa
arĩa matwaraga cũngũ na kũu maciĩ mamwece na mbica icio na matiakĩmuonire. Na rĩu twana tũrĩa athiaga gũthũkũmĩra rĩ, githĩ rĩu ti andũ anene? Nĩ andũ anene, ũmwe nĩ ũyũ nĩwe marũmane, nĩwe mũnini mena kamwana gake. Nĩwe mũnini. Nĩ harĩ karĩa kanini marũmanĩrĩire. Ndenda ũke haha he cũcũ hau gatagatĩ. No nyende Wanjũgũ harĩa arĩ. Nĩwe andũ nĩmaticagwo nĩ mũtũrĩre. Na niĩ ndingĩenda tũtuĩre Wanjũgũ ikare o hau, ndingĩenda tũtuĩre Wanjũgũ. Na harĩ rĩtwa rĩrĩa ahũthĩrĩte gwĩtwo mũno no tũmwĩte Wanjũgũ akĩge kũmenyeka mũno nĩ andũ aingĩ. Etagwo atĩa? Etagwo Gacebu. Gacebu. Gacebu nĩrĩo rĩoĩkaine mũno na nĩrĩoĩkaine. No nyende twage gũtuĩra Gacebu tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ athiaga agacemania na maũndũ. Nĩguo. Maũndũ nĩ maritũhaga. Na maũndũ maritũha rĩ, mũndũ agatua itua hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkĩrĩ hau kana mathĩna marĩa meho. No rĩu thutha wa mĩaka gũthianga rĩ, kĩrĩa gĩatũmaga ore rĩ, oraga agĩthiĩ gwethera ciana. Rĩu korwo nĩ ta ũmũthĩ ũyũ ndangĩthiĩ tondũ ciana nĩ nene. Wanjũgũ angĩkorwo nĩ ũratũigua Gacebu, ciana ciaku nĩ cianenehire. Na ũrĩa warĩ mũnini nĩ ũyũ wĩtagwo atĩa? Etagwo Vita. Etagwo Vita Nderi. Ũyũ mũirĩtu nake etagwo atĩa? Etagwo Mĩrĩ wa Tetũ. Mĩrĩ wa Tetũ rĩu nĩ anenehire. Vita nake nĩ anenehire. Acio nĩ andũ agima. Wanjũgũ witũ, mamu wanyu haha rĩu nĩ akũrire. Na kĩrĩa arenda no gũkuona ndũkĩyumĩrie. Ũcio nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Tetũ. Wa Tetũ nĩwe ũcio. No nyende mũndũ ũgwĩtwo Wanjũgũ wĩyumĩrie wone ciana ciaku nĩ cianenehire. Mũndũ ũgwĩtwo Lazaro. Na mũgũkĩte na mbica? Nĩ tũkũneanĩte mbica. Nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩkiumĩra. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ rĩu mwanake ũcio ningĩ ndona ningĩ hena another job offer. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Hirarĩ wa Forward Sacco anjĩra no mamwandĩke ikanga. Niĩ ndĩmũrĩhĩre niĩ ta maniarĩ ndĩmũrĩhĩre PSV nĩ 1,950 nake Mwangi amũgũrĩre uniform. Ofa no iroka tũgũthiĩ oro mdogo. We nawe ndenda nyambe ngũririkanie ũkũhũra star 292 hash ũkorwo wĩna box ithathatũ. Box ĩmwe yaku nĩyo ũkorwo ĩna indo. Star 292 hash. Star 292 hash. Mũndũ ũgwĩtwo wa ihenya aranjĩra andĩka hau gĩthĩga kwĩna heho ya blue na ndĩ mũrathime. Nĩtwandĩka Stacy. We listen. We don't judge. We listen. We don't judge. All right. Ngũririkanie we ũrĩa ũgwĩka kũhũra star 292 hash. Box nĩ ithathatũ cagũra box ĩmwe. Tũthiĩ kwĩ nyina wa Wanjũgũ. Nyina wa Wanjũgũ. Rĩu rĩ gũkũ nĩkuo kwa njanjo. Nĩwĩroragĩra njanjo? Na nĩ ndakuona harĩa ndakũmenya tondũ nĩ nguonaga TV-inĩ. Rĩu ti niĩ ũyũ? Ndakuonera o harĩa na ndakũmenya. Akĩrĩ kahĩ karĩa kanyu? Mwathani akũrathime mũno. Tondũ nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Tondũ nyonaga nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Mahoya macio manyu makĩrĩ mo matũnyitĩrĩire. Ngai amũrathime mũno nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno. Na tũtikũrĩhio nginya andũ magakena. Na ona ndururu gũtirĩ mũndũ ũgagwĩtia. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo wĩikarĩte hau rĩ. Kanua kau gaku githĩ tiko ũrathimanaga nako. Ndĩrenda rĩu wĩta Wanjũgũ. Ngai ekĩre mũrurumo ciugo icio. Ikinyire Wanjũgũ cimũmbũthũre kũrĩa arĩ ta mwarĩrie. Mwana wakwa Wanjũgũ nĩ ndoka haha harĩ kameme gũgwetha tondũ nĩ wathire kuma rĩrĩa waumagarire ndũrĩ wacoka na thutha. Ndakũhoya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũringwo nĩ tha tondũ rĩu niĩ nĩ wandigĩire ciana na nĩ cianenehire. Ũringwo nĩ tha ũcoke na thutha. Ona akorwo hana atĩa kana atĩa nĩ tũgũkwamũkĩra ũguo hana. Ndagũthaitha ndũkareke hurũke nyume thĩ ĩno baba ũtarĩ wacoka na mũciĩ tuonane. Ona akorwo hana atĩa no tũgakwamũkĩra nĩ ndagũthaitha mũno harĩa ũrĩ ũigue mũgambo wakwa ũringwo nĩ tha ũcokoroke. No ngĩremwo akorwo nĩ njĩra wagire ya gũcokoroka wĩre manyarĩ
nä agåkå ra na gwä cokia å gä gikaro-inä gitå. Thank you. Ucio nä cåcå waria ciugo icio wa Njogu wä rehe. Rä u githä ndä kwä raga Stacy, rä u amaitå arika rä rä nä ndametä kä rie marä ta manyarä na ndä no he må ndå wa Kenya Power å ranjä timanyanä rä ire manyarä we ndå rä mwä tä kä rie aranyandä manyarä etagwo Karanja athiaga na ngari ya Kenya Power. Rä u we ti må he rå tha rwa kå ruta å guo tondå gä takä rä rakinyia mä aka ä yo. We wä na mä aka igana cucu? Niä ndä na mä aka 70 na kenda. å rorete gå cåthaä te gä rä tiguo å ragå cia nä å kinyä tie tondå tene ibandä må tiakä heagwo na birth certificate må tiagä koragwo gä rä tiguo å wa gå ciarwo rä 1945. 1945 Stacy teka ithabu rĩa mĩaka ĩyo nĩ 1945 na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kũgerereria we nĩ wakorereire ngima we atä nĩ wakorereire ngima kana yokire thutha waku ngima kana ngima ngima nĩ wakorereire ngima tondũ njĩraga Stacy ngima ndĩarĩ gũkũ nĩ gũka yokire na yamũkorire o gũkũ we nĩ wamĩkorere nĩ ndamĩkorereire ya må tu wa mbembe nĩ ĩrĩa wa gũthĩa nä yo tå tå raga tå rä aga ona nginya rä nacio cabaci ciagĩcokire igĩũka thutha-inĩ tondũ cabaci ya mbere ciarugĩirwo harĩa Kĩrigiti rĩu rĩ cabaci cionekaga o hĩndĩ ya Kirithimathi. Mbica ĩrĩa ĩ harĩa thutha nĩ ũcio nĩwe wa Njogu rĩu cũcũ guo ũnyonaga TV-inĩ rĩu ũronwo TV-inĩ ũmũthĩ andũ a Narumoro hau gacagi kanyu getagwo atĩa irigithathi andũ a irigithathi nĩ mwaga icio nĩ Esther Mũconi Gathoni na njuge ta andũ a kũu Gaconi nĩ tiguo nĩ mwaga ithuĩ nĩ ũmwe wanyu na nĩ tũmwendete na tũkire kũmũteithia na nĩ njũĩ nĩ mũrahoya na nĩ njũĩ wa Njogu wake gacebu no arĩũka rĩu ndĩrenda ũcoke na kũrĩa nĩ harĩa ũngĩ Maniarĩ tũkwandĩkithĩtie etagwo kahũni gake karĩa kanini kau ga gacebu rĩ gakĩũra nako nĩ kerĩ gakũra 2021 gwĩtagwo Peter Nderi wa Wanjogu. Peter Nderi wa Wanjogu no nĩko getagwo gacebu Peter Nderi Peter Nderi wa Wanjogu Peter Nderi wa Wanjogu nawe worire 2021 rĩu tigai gwĩkĩra cũcũ maũndũ maya ti maũndũ mega agatiaga ikaraga ũguo akarigagwo kaĩ andũ ake karĩ o kũra atiguo cũcũ rĩu rĩ tigai kwanja ta wewe Peter nĩ ũrahĩtia aiganaga atĩa orire no 1990 okay no mũndũ mũnene nĩ mwana no mũndũ ona nĩ ndamũthomithirie Ngai nĩ aheire ũhoti rĩu we Peter tiga maũndũ macio amba ũke ũcoke wambe ũcokie rĩu riri wa cũcũ wanyu ũcoke rĩu nake wa Njogu nawe mũcoke rĩu twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ andũ aya nĩ megũcoka mũciĩ na by December no kwambĩrĩria kũgĩa na riboti njega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa Esther Gathoni. Amen. Amen. Ũrĩa nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Peter Nderi hau thĩinĩ wa screen ndetiguo Peter Nderi coka na mũciĩ cũcũ rĩu wĩra waku nĩ twawanjia no rĩu wĩikare neyo ndagũtheca nĩngũmenya rĩrĩa rĩngĩ tũgũbangana ũthiĩ na mbere na kũhoya ndũgatigithĩrie no rĩu kumanagia na hau ũkĩruta ũira ũkoiga atĩ nĩ ũrakinyire kwa njanjo na mwana wa ciana ciaku nĩ cigũka nĩguo thengiũ mũthiĩ wega ndona mathaa maitũ nĩ mathira yani rĩu tũrũgeitha nĩguo tũcoke tũke rĩu tũcoke Ngai amũrathime thank you amina na mũngeithanĩrie kũrĩa handũ wa njĩra hetagwo atĩa hau hetagwo atĩa hau irigithathi andũ a kũrĩa irigithathi ithuĩ rĩu twĩna andũ anyu gũkũ na mũgeithĩke mũno. Alright, thank you. Na ngũririkania ũrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra *292# ũkũheo box ithathatũ. Box icio ithathatũ rĩ ndwĩbange na box ĩmwe *292#. Alright, na nĩgũkorwo rĩu ngĩrũga
Did I get it? Droge. All right. Star 292 hash. Ukuheo box idadatu. Waheo box idadatu sharia box imwe. Reverend Joroge Gwandarua People's House of Worship Kagio. Osia sawa. Patia huyo kijana kazi ya ng'ombe Murang'a. Nyumba. Food ni yangu. Manyare. Naweza patia huyo kijana. Sio wira wa muguda na woneka ku Murang'a. Na onye de twere mushara ne bia cigana niguo twikare tugikaga atia atiguo Stacy Kamau atiri meri yake iriri muru kundu mami ucio arutaga wira wa gutua macani. Mamu wa original, you're talking of the biological kana no? All right. Negucokereria thutha wa second ciganona no kuririkania urahura star 292 hash ukaheo box ithathatu. 1 minute. Wagwa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka aichamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na mutheki again hinashara hinyatha inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko aichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba tha inya hinyatha inyanya mwana neko moza kuikakara na faile Dennis na goni wadhoita tha inyanya ginya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya tha inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls ya muwago leo ni 4 times stronger. All right. Thank you so much. Nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngwĩraga Ngai witũ ndarĩaga ngima ona tiga ngima ona ndarĩaga pizza. Ithe tiguo Stacy? Ngai witũ nĩ Ngai na ngũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ ũmenye nĩ tũkwendete no Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Mariko twathoma twaigua thĩinĩ wa Job kana Ayubu 22 verse 28 ati maundu maku mothe nĩ marĩgacagĩra na ũtheri nĩ ũrĩkwaragĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkiumagara ũtheri ũkwarĩre thĩinĩ wa njĩra ciaku ciothe, ndũgacemanie na nduma na maundu maku mothe magacĩre. Ithuĩ na ithuĩ tũgakwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Thank you so much. Na ihinda rĩrĩ ndĩrenda rĩu ũkũhe rĩu pole officially family ya mũndũ ya my niece wĩtagwo Wambui anjĩtaga Mayanko nĩguo anjĩtaga Mayanko. Rĩu rĩu kana gake kana mwanake wake nĩ arahurũkire. Very sad story mũthenya wa Thursday ũtukũ. Na rĩu mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũkũyũ. Na koguo my sister Jenny ona wamũkĩra pole icio na andũ aku othe. Rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire. Maũndũ mothe mahanĩkaga nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Mũnyitwo guoko nĩ Ngai. Ona niĩ ngĩheagĩra pole o roho. Last week nĩ twathikire kaguka o kangĩ gegwĩtwo Ngũgĩ. Rĩu ningĩ gaka nĩ kaguka kangĩ twarũgamia ihoya twakanja roho wothe wa gĩkuũ, premature death in Jesus name. All right.
ihinda rĩrĩ nyambe twarie na mũtumia wĩ haha kehũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kariuki tũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Kariuki tondũ nake ena nĩebanga nĩ ũndũ wa kĩng'otore ndĩrenda hũre star 292 hash star 292 hash ũkũheo box ithathatũ. Hello. Kariuki we mwega? Nĩ kwega mũno. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Manyari. Good morning. Good morning to you. Yes, how are you doing? I'm doing fine. Nĩ ũhũrĩte star 292 hash? Nĩ ngũthakĩte. O maita maigana ona? Maita maigana. No rĩrĩ rĩakorwo rĩ sawa wacagũra box number? Ngũcagũrĩte box number 4. Number 4 ya kũhe mbia cigana? Ngirigana rĩa itaiti. Na rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kĩanjũge ngoragwo ndĩ mwarimũ. Kũ? Mwena wa Kitale. Rĩu rĩ mwarimũ rĩu nĩ mũrĩhĩtwo arimũ nĩ marĩhĩtwo thaa ici? Nĩmũtuĩka kamũcara ti kaingĩru. Aya nĩgekũingĩra no rĩu icio nĩ ciakĩingĩra. What are your plans? Ũrenda gwĩka atĩa na mbia icio? Okay. Ndaplanĩte tarũ thaa ici twĩ rũtha. No ndanjia kamũradi gũkũ mũciĩ. Mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Makutano. O mwena wa Makutano. Rĩu wega atĩrĩrĩ webanga wega mbia icio no igũtũrie mũno. Mũno. Ũngĩcihũthĩra wega. Biũ ndakũgũra tũgombe twa iria. Ĩni ndige ndaka na ngũra tũgombe onakorwo nĩ twĩrĩ. Ĩni. Nĩ ũrĩa warĩithia kana nĩ kwambĩrĩria? Okay, reke njuge ndakoretwo ndĩ na kamwe ndakoretwo ndĩkeheretie. Rĩu wĩ chonjo we wĩna experience. Rĩu ndĩndagacokia rĩu. All the best my brother. Thank you very much. Na wega wa star 292 hash rĩ. No cindĩte no ũcinda rĩngĩ koguo continue. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũgeria. Aya. Thank you mũno ndakena. You're welcome. Thank you. Aya, ũcio nĩ mwarimũ Kariuki. Ndĩrenda we ũhũre star 292 hash. Ũngĩhũra star 292 hash ũkũheo box ithathatũ ũkorwo wĩ chonjo. Rĩu rĩ my sister jambo. Jambo. Wewe unaitwa nani? Naitwa Betty Ofisi. Betty Ofisi. Betty. Betty. Betty Ofisi. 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 Okay, ofisi. Kutoka wapi? Natoka Naivasha. Lakini wewe umetoka sehemu gani ya Kenya? Mumias. Mumias. Oh, hey. Naivasha. Aya, unamtafuta nani? Natafuta Samuel Oruta Obongita. Samuel? Oruta Obongita. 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 OBO. Ombogita. Ombogita. Huyu ni sana yako? Ni mtoto wangu. Wa first born ama? Ndio first born. Alipotea mwaka gani? Alipotea mwezi wa 8 date 19. Alikuwa anasomea wapi? Anasomea Notes Karate Special Unit. Ni mtoto ambaye akili yake haiko sawa. Sasa anasomea hapa Naivasha. Huwa anaongea? Kuongea anaongea, but mwenye amuelewa hawezi shikanisha maneno yenye anaongea. Umekuja na picha yake? Nimekuja naye wameweka pale. All right, thank you. Mũndũ gwĩtwo Shea ito harũkĩrie mbica ya mũndũ gwĩtwo Samuel Oruta Ombogita. Mama yake yuko hapa Betty Ofisi. Na alipotea mwezi wa 8. Alipotelea sehemu za Naivasha. Mumias. Ndio ule pale nyuma. Ni huyo. Alipotelea sehemu za Mumias. Alipotelea sehemu za Mumias. Kama kuna mtu ambaye ameona kijana kama huyo Samuel Oruta Ombogita, mama yake Betty Ofisi yuko hapa. Alipotelea sehemu za Mumias. Mlikuwa mnaishi naye huku Naivasha? Tunakaa naye Naivasha. Naivasha unafanya nini? Nafanya kazi ya maua. Ya kazi ya maua. Okay. Tulikuwa tumeenda lifu Mumias. Huwa mnapewa leave? Okay. Babake yuko wapi? Babake ako nyumbani. Ako nyumbani. Ulimwarifu ya kwamba unakuja hapa? Sikumwarifu. Lakini anajua mtoto alipotea? Anajua, hata yeye anashughulika. Anashughulika. Thank you. Nataka niwaongeleshe kejali yetu watu wa kule Mumias, mahali popote pale mmepata huyu kijana Samuel Oruta Ombogita. Kama kuna kijana kama huyu ambaye ni special mmempata, weza wasiliana nasi
Ingia katika Facebook Manyari Original, kuna namba hapo, namba za mwisho ni pale 901. Andika ujumbe pale utanipata. Mama yake tuko na yeye hapa, anamtafuta. Aiko ni rato igua. Nuonete mwanake huyu leto Samuel Oruta Ombogita. Nonyende otwalerie otwandikire. Ugo niguo kuhana. Gishoka mwena uria ndero star 292 hash star 292 hash oheyo box ithathatu. One box niyo miracle box. Tuthi mwena uria Mama Ombogita Samuel. Nataka nikupatie nafasi uongeleshe mtu yeyote ambaye ameona ule kijana. Na no nyede bisha ya harurukio. Picha ulikuwa umekuja nayo, si ndio? Na picha imekuwa kwa screen. Si umeiona? Sasa nataka uchukue nafasi uweze kumuita. Na mimi najua hiyo sauti yako Mungu ataiongeza uzito. Na itafika mahali sisi ambao hatuwezi fika. Haya. Si wewe unaamini Mungu? Naamini Mungu. Haya, ongea na kijana wako na mtu yeyote ambaye ameona huyo kijana, mwambie aweze kutufahamisha. Haya. Ninaongea na Sami kama nimenyenyekea mbele za Mungu mahali popote alipo, akaweze kurejea kwa mikono yangu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Na yeyote atakayemuona huyu kijana juu hajielewi, hata mahali alipo saa hii hajui kuomba chakula yeye ni kuchukua, hajui kama anaweza kuwa amevaa nguo ama hana, atatembea hata bila nguo bila kujua hana nguo. Kwa hivyo yeyote mahali popote atakayemuona akaguzwe kwa uwezo wa Mungu na akaweze kunirejeshea mtoto mahali nilipo saa hii, kwa sababu penye niko sina amani. Kila usiku na mchana ni kuwaza mtoto wangu. Kwa hivyo yeyote atakayemuona anaweza mpeleka ujumbe mahali huko Mumias pia wanamtafuta, na hata Naivasha bado ninamtafuta. Kwa hivyo kwa hayo machache ninaomba Mungu akaweze kutenda yaliyo yake. Alright, thank you so much. Mungu akubariki. Sasa nataka urudi sehemu ile nyingine ambapo nilikuona. Sasa utaarifiwa venye tutafanya. Mungu akubariki. Asante na uwe na amani ya kwamba tunampata. Uwe na imani, na huwa tulipishi ya tandururu. Sasa ndaona tuagiru ni kuroga itha no rudeda we tuye o break ya dakika shiga naona, but in the meantime deda hore star 292 hash wa hore star 292 hash okoyo box ithathatu ukanorwa kurukoro ruhana tarwa mwalimu Kariuki. All right. Nyina wakaraje niki mwana ari rogu hau thutha. Ndikiriganirwo ni mugati wake wa King's Mill Bread na nyuma ndio kuwe tugithie gicagi maburaini maya mathiguku. Garura ngari tutucokere. Turaki ucokera waki na no tugure dukaini o yothe ona duka ino ĩ haha ri tugikiwona. Haya, gwere uriku. Oya tete ya white nene ya brownie na ndukariganirwo ni cakes, buns na scones. Niturafatira migate mingi gicagi ni undu wa Christmas. King's Mill Bread ni mugate na be mutaburekanite guothe bururi-ini. Mugate wa King's Mill utumaga family yaku igie na ugima mwega wa mwiri. Christmas ino reke family yaku ikenera mugate wa King's Mill Bread. Oho twina buns, scones na cake shina flavors mwanya mwanya na shina shama muno. King's Mill Bread, the best of the best. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ikinyitana na kamiti ya migunda niyo NLC nitanyite guthurima na kugacirithia ngondo ici nigetha guteithĩrĩria aria matari na taito maheo. Ngoiro video-ini Ngoiro Fithigio, Nashu Dasha na Nashu Mekoyo-ini. Ene ngondo ici nimekurio magakinya Kikuyu Township Primary School kuma tariki 25 mweri uturi o nginya tariki 29 mweri uturi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nimukumenyithio muke na indo ici: original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubari, kĩbandĩ kana passport, wĩira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria na ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Kuda gikombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya guothe thĩ ng'ima. Hihi nĩ ũĩ atĩ cai nĩ ũkoragwo na caffeine ĩrĩa ĩtũmaga wĩikare ũcanjamũkĩte na ũkahota kũgĩa na mayũ wĩra-inĩ waku wa o mũthenya. Kuda gikombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya guothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii.
kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV, tunyitanire naini a Mount Kenya. Netukuhaririirie mwago hakuhi nawe. Nekuria Ihora Stadium Muranga kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkoshimania na ngũthi cia Mũthiki Live, Samido, Waithaka wa Jeni, Jose Gatutura, Tony Young, Mzima, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kill, Lusinganga Nagegi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo, na kuingira ni free. Arimi, burana ne hakuhi na tupande be 1 acre fund ni marakuhe ngombo cia guguteithĩrĩria kugacĩrithia ũrĩmi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia ũrĩmi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia ũrĩmi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa tupande by 1 acre fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arĩmi ao ehokeku, tupande nĩ marauga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024 na magakũririkania kũrĩha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia no ũhoro makĩria cera duka-inĩ o yothe ya tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800 723 355. Thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Aya, he mũndũ tũraranĩria nake na mũndũ gwĩtwo Watĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Kamau, mwana ũrĩa uma haha arĩa kũrĩa Limuru kũrĩa kwa Macani. Kwĩna ũhotekeku roots ciake nĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Limuru. Nyina nĩ mbeca anengerirwo na tũtirĩ na thĩna na ũguo, no twende kũmenya nyina ũrĩa warĩ mũciari no sister yake Wanjirũ, andũ akũrĩa kwa Macani. Mũtumia wetagwo Watĩrĩ nĩwe wagũrire mwana kuma mĩena ĩyo kũrĩa Limuru kwa Macani. No mũtumia rĩu ũrĩa warĩ rĩu wamwendeirie arutaga wĩra kwa Macani, atu wa Macani. Na ĩkorwo nĩ mũratũigua no nyende mũnjarĩrie. All right, thank you and God bless you so much. Ndero mũthĩ Kandara kwĩna mathiko ma mwanake ma mũrutwo wa form 4 ũrĩa ũrakuire agĩka kĩgerio. Poleni sana andũ akũrĩa Kandara. Agĩkonya wa thoko ya Kayole, thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Njaũ nĩ ndakuona njaũ wa Kĩboci wĩ chonjo ũranjĩra kũgeithĩrie mũkũrũ wanyu. Ndeto cia maĩ mahiũ weria mũrioro ũguo rĩu nĩ twĩharĩirie wetaharĩria kĩng'otore o ũguo wiki ĩno ĩngĩ tondũ no thiĩ. Wanjĩra ngwarahũrĩre mamu wanyu nyina wa Njaũ, Bethi na your brother Faris. Tarĩa mũrioro ũguo mũndũ gwĩtwo Njaũ wa Kĩboci, tarĩa mũrioro ũguo ĩni na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Mũndũ wothe ũngĩenda tũbangane tũgathiĩ gũtuga
mutumia ura twire akunyitithania na andu ao guku, she's over 104 years old, na atumia angi ingikora kuu no ndimahe kindu gigwitwo ona mikondorora mirengeti hau ni hega. All right, mundu gwitwo Thomas wa Petans urajira wi chonjo na we very ndungwanya bra original urajira twe hamwe, thank you na ni njui ni kurite mundu kinywa wa iratu no nyenda ujire the next journey ya kura South Africa. Ndoni na mundu gwitwo Sir James ni athiete kure South Africa no thie na njoke njanjo. That is my worry. Tusithi na mbere uririkanie riu ukenda guthaka cheza sita ni kuona namba ciaku cia mwanya ithathatũ ugacithomboca ni ugacikira thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 ekira namba ciaku cia mwanya thiini wa SMS number 24224 hau ni hega. All right, kejoya kathimu gaka na geria kathimu gaka mundu gwitwo Stacy ya pedal na kokaroiga ate gitugu na for your information mundu gwitwo Stacy for the first time ni mukinde njuiri na araigua te kumiambura. Stacy riu no rakwirire ukinde no rakwendeiria idea yo oni mso eni arai gutwarithia wega riu rakemberia kwa na baby girl ni urahana kaundu weka undu orokega. Anyway, wewe hari uri na kuri uri uririkane na tabarira ya njanjo ndire tuthii mwena uria ungi na mundu ugwitwo Kamau wa Frabu wakuria gathanji ugeithike muno wacoka ukinye hau uguo ungeithirie Bishop Githiri mugeithirie na mutumia wake Reverend Rachel umangeithirie na ku gathanji no kuri mutumia witagwo Kiboi sister ya Reverend Githiri onake ageithike muno na twendithirie kuona kwa na ihenya mutumia mutungatiri wa kanitha wa Theophilus Church mwena uria wa Kangundo Road ahona na ihenya riu tuthie mwena uria ungi. Now in the meantime ndedo hore star 292 hash ukuheo box ithathatũ waheo box ithathatũ anguka na moja. All right. Kuratuika watiri nirugano tuma watiri arutaga wira na oku wa kutua macani na already ni agurite mwana na mutumia uyu biological akiendia mwana Stacy ri endia mwana no riu agacoka kaundu karia ka muciari akemwira okeie mwana ona mwendetie riu nake uyu wetagwo watiri akiura agitiga wira. Eo riu neo update iria ndikire nayo. Aya mundu ugwitwo Alice Wamboi, congratulations, ena shilingi ciake giri 72,500. Esther Mugure nake ena shilingi ciake giri 19. Lydia Karaoke nake ena shilingi giri 40. Mundu gwetwo Charles Moreithi ena shilingi giri ciake 150,000 Kenya shillings. Mundu gwetwo Vivian Stacy ni aririkana Vivian Kenga nake ena shilingi ciake giri 179 Kenya shillings. No kuhura star 292 hash agura box yemwe. Aya eni gekera tradeaga muno nikira ni kaundu kale haya andika hapo ni wera tradeaga eni gekingi nyende ne goririkana ne ugakwira to ne njui ni uwi ucethi mwena uria we mwega oro waku witagwo Teresia Nyambura Teresia Nyambura kuma itura ririku tikaraga itura ria Githabai yo Ekinangop all right toka gwetha your mom toka gwetha mam etagwo Miri wa Njiku wa Weru. All right. Mamu anyuorire ri? Mami orire mwaka wa 2014. Oktoba 8 niguo ria mwiso twaritie nake. Nginya umuthi uyu. No munini kwanyu. Uria munini gwitu etagwo Gabriel Chege.
Gabriel Chege na rĩu mamu wanyu akiura rĩ tondũ tũiga nĩ 2014 Chege iganaga atia arĩ o mũnene nene no nĩ athomaga secondary kana primary university koguo mamu wanyu andũ nĩ arĩkĩtie kũrera ndarĩ na mwana mũnini hĩndĩ ĩyo akiura nĩ arĩkĩtie kũrera tondũ rĩu rĩ Gabriel rĩ akĩrĩ rĩu kũrĩkia ararĩkia hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ arĩkirie ndarĩkirie tondũ ũhoro ũcio nĩ ta wa mũaffectire kiasi agĩtiganĩria atigĩtie semester ĩmwe ti ũhoro mũhũthũ rĩu rĩ ekaga atĩa Gabriel nĩ aheagwo tũmawĩra twa gũthomithia at the moment arathomithia Meru secondary Ngai amũhingũrĩre njĩra rĩu rĩ mwarĩ aigana tũrĩ atano mũrĩ atano acio angĩ no wega nĩ ega rĩu rĩ mamu wanyu rĩ tũke haha baba wanyu nake nĩ ahurũkĩte kahinda gathiangu rĩu rĩ ndĩrenda kũnengere kanya gaka warĩrie mũndũ ũgwĩtwo your mom Mary Wanjikũ na rĩu njũrie rĩ Wanjikũ nĩ arĩ ora rĩngĩ aca ndarĩ ora rĩngĩ na akĩũra arĩ kũ hĩndĩ ĩyo aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo aikaraga Karangatha na mũthenya ũcio nĩ augĩte nĩ egũthiĩ gũcerera my cousin wĩtagwo Bethi koragwo Kajiado no ndakinyire koguo na Bethi ahũrĩrwo thimũ Bethi ahũrirwo thimũ ona we mwenyewe nĩ acokire akĩhũra thimũ Bethi my mom akiuga atĩa akiuga ndanathiĩ kwa Bethi no handũ harĩa arĩ handũ safe no rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na tũgĩkiugaga safe tondũ ona thimũ later on nĩ yacokire ĩgĩtuĩka ndĩraingĩra mũndũ wa ni interrupt na thimũ haha na nĩ ũndũ mwega maranjĩra 106.7 atua party leo mwega Mary kutoka Kitale neguo 106.7 negukorwo ngĩandĩka rĩu rĩ atĩ wanjĩra mamu wanyu nĩ acokire akĩhũra thimũ akiuga ndanathiĩ gwa cousin haya then communication ya mũico igire atĩa rĩu nĩ anjĩrire handũ harĩa akĩnjĩra tele niĩ harĩa ndĩ handũ hega na ndũkamake no rĩu ngĩkĩmwĩra handũ hau rĩrĩ kĩnjĩre nĩ ha nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha ngĩmenye nĩ ha no rĩu thimũ ĩgĩcoka ĩkĩrega kũingĩra na nĩwe waririe nĩwe mwenyewe waragia nayo rĩu tũtingĩmenya nĩkĩ gwagĩthire nĩkĩ gwathire tondũ rĩu korwo nĩ handũ safe nĩ ndĩgĩciragia nĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ hihi nĩ angĩana kiumĩra twĩhoke Ngai atĩ mũtumia ũcio safe na nĩkĩo twĩ haha but I know nĩ kĩũndũ kĩmũigĩte na wasiwasi mũkona nĩ egũka titaroka mũgeterera uncertainty mũkarigwo mamire gwathire atĩa nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate kana gwathire atĩa nĩ njũĩ ndĩmũũragia ciũria ici mũkĩũria arĩ o muoyo kana kũrathiĩ atĩa nĩguo ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie your mom ũmwĩre wĩ gũkũ niĩ mam Mary Wanjikũ wa Wawerũ kana nyina atere na nĩwe ũrĩa wĩ harĩa thutha mbica ĩrĩa mbica ĩyo nĩwe ndĩ gũkũ gwa Kameme na nĩ tũikarĩte na wagagu ihinda iraihu kuma hĩndĩ ĩrĩa watwĩrire wĩ handũ hega no twende kũmenya harĩa ũrĩ rũgamio rwa hau nĩguo Stacy eke maũndũ maigana nĩgetha tũtige kũgĩa na wagagu Stacy alright aya ndĩrenda wanjie oro rĩngĩ kamũiria Stacy rĩu amĩhurĩte nĩ nyonaga ĩkĩhurwo ndĩrenda ũhũre *292# hash ũkũheo box ithathatũ box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku ta makau hena indo aya Ũteri ndĩrenda wanjĩrĩrie niĩ Terry Maina kana Teresia Nyambura wa Wanjikũ ndĩrakwarĩria we Mary Wanjikũ wa Wawerũ arĩ we mam
tondu kuma hindi ria waumagarire 2014 tukoretwo na wagagu muingi muno na my brother Gabriel ni aremirwo ni guthoma ni tondu wa stress. No twende tumenye hari uri nigetha ngoro citu igie na thayu. Hari uri ungikorwo ni uranjigua ndaguthaitha ureke tumenye hari uri, ona korwo hihi no wage kwenda gucoka na guku turi no tugie na gikeno tungimenya hari uri nigetha ngoro citu igie na thayu. Ni thumbukaga muno meciria ndeciria uhoro waku ni tondu ndimenyaga hari uri, koguo ndaguthaitha Ngai aguteithie nigetha ureke tumenye hari uri, ngoro citu cihorere. Nake mundu ria wothe ungikorwo kimenya haria nyina wa Tere ari, tondu niguo oikaine muno ni andu aingi, please ndamuthaitha no mureke tumenye na nigetha tuhorere na ni Ngai ni ekumurathima. Thank you. Riu we ratuthikiririe na wera twirorera ureciria ta kii gwathire mutumia ahura thimu oiga ndanathie kuria guthia gwa kazini yake Kajiado wetugo no ahura thimu oiga atiriri ahurira mwari amwira atiriri Teri we ndukamake ndinathie kuu no kuria riri ndi sawa. We woni waku ni uriku anyway Teri Ngai gutiri undu umuremaga koguo guthie na witikio ati Ngai ni agwika atia ni agwika wega ndenda we guoko gwaku na iguru kwario ni njui ni wehokete Ngai ogwo gwaku na iguru kwario ira Ngai we ni we ukuria mami witu ari murehe thiini wa ritwa ria Jesu tacokera uguo. Ngai we ni we wikuria mami witu ari ndaguthaitha umurehe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Amen. Riu ndenda ucoke mwena uria ungi na ngithiro gukiona ihoya riaku ni rikinyite ni ukinyite kwa njanjo nditiguo na maithori mau urarira ri Ngai agatuma hindi imwe ukamarira magikeno. Thank you. Nditiguo God bless you so much. No thio ngeiriria andu acio angi othe. Thank you muno. Haya ucio ni mundu ugwitwo Teresia Nyambura wa mutumia ugwitwo Mire wa Njikwa wa Weru. Mire wa Njikwa wa Weru kuria wathire no nyende wiyumirie ni tondu ciana ciaku tomwe ni affectirwo ni githomo giake ni tondu wa stress. All right. Wa Gideon my cousin ndona rajira gwedi nyadithirie your son Gideon Mucheru Mwangi happy birthday. Haya sana nda nitwaina kivoi wanyu na rajira mamu wanyu chonjo na ni mamu wanyu ni njui ni arerorera Monica wa Bagara ona akiageithike muno ajira ati andu acio angi othe ni ariganagirwo nio no angihingurirwo njanjo oigaga uyu ti njugu na Wanjeri wa Gicea katogeithike wi hari uri ndirenda we wibange oro riu urenda uhure star 292 hash star 292 hash ukuheo box ithathatu heo box ithathatu ni ukorwo okay riu ugicagure imwe just choose one box ukorwo wi mundu wina mbia ni andika hau ati umuthi ugukorwo wina mbia na ni ndona mundu ugwitwo Mase Mokuria congratulations 131,400 mundu ugwitwo Ruben Masharia congratulations ena ngirigana 51,250 mundu ugwitwo Margaret Cynthia Muthoni na wina mbia ciaku na wina mbia ciringi ni nyingi wetwo ni ngiri 19 na mundu ugwitwo Ruben Irongo 139 kora star 292 hash kora wina box ithathatu choose one box maitu we mwega tathie wikare oro hau uguo no mwene ohoro gikare oro hau ndona wina ni gicundu giki kana gitu wanyita ni kiega muno ta ingira nakio ni kiega ikara ukinyitite reke akinyite uguo ni giake aigue wega muro ikare na indo ciake reti ona uyu giake na gitune ni ane atumia meyui ni mwiyui
Alright, twina andu maigana ona riu ngwicia tutigitie na ningwenda kumenya ithabu ritigitie ri andu aigana. Aya, tuguthie fiu. Okay. Ngurithikanie we haria uri na kuria uri ino ni tabarira ya njanjo na ithue Ngai ni atuteithetie gukorwo twiho muthenya wa umuthi. Ndenda we wibange oro riu na king'otore giaku ndenda hure *292 hash *292 hash. Ndenda somore mbeca muthuri. Mbeca nyingi na wega wa nyamu ino ri ni kuonagia box irio uria ihana ni wazi. Ndenda hure *292 hash. Ukuheo box ithathatu, cagura box imwe. Na riu wina mweka wa kwihotanira mbeca nini nginya iria nyingi biu. Tahura uguo. Aya, ndina andu me haha manjira ni airu. Uguo kuga muri airu ri. Na riu mwari wa ithe witu we wi kuraihu na microphone. Cokia gite na thutha eni ndona gawe kana koge we. Uthio kana ndona ni mundu mugi stage kana ari aruta wira ri. Guota ngathi haya. Nona gacuma kau. We aga ni nginya ni ukora ni utokoragia ithomo kanitha. Eni ndakiona ni uramenya. Riu ri kuga muri airu ri ni kuga atia. Ni kuga tuhikite muci umwe. Muci umwe. Ni wake igua Stacy. Ni kuri okahiga gwa Kevo, njiri okahiga ni Kevo. Ira Kevo, Brayo, tondu maritwa maria riu maria mekuo tha ici ni macio. Kevo, Brayo, na ungi. Jemo. Na Jemo bado no ria tanene na kina Jonte. Riu kuri ogakihika ri mutumia ucio ningi uri ogakora hikitio ni muthuri waku riu ni brother ya muthuri waku ri mwakoro muri airu na ni ugakuaga gicundu ta andu aya aya hinde mathia mahingurite githuri tene riu ni miaka ethiaga ona ithui noguo twari wanini. Karibuni sana wewe witagwo ndera tuthii haria atumia airu na uririkane we kuku na mbia ora *292 hash tuthii mwena uyu we witagwo nditagwo Teresia Chege kuma ku Eldoret. Uyu ungi nake Njetaga Eunice Wairimu kuma Eldoret. Eldoret. Eunice Wairimu. Eunice Wairimu Kenothia. Wairimu. Riu ri muikaraga Eldoret? Tikaraga Eldoret. No tugigoka Eldoret tuimite kundu gwitagwo Kipkabus. Kipkabus. Haya riu ri ndakiigua Eldoret no mwiyumitie ona tutirenyenya tondu Ngai niwe watuheire ku mutikageri 92 twarutirwo Kipkabus ni haro hindi ya Biwott na Moi twathi Eldoret riu uyu ni ikarangite Eldoret hanini riu agituika we ni ukaga guku Nairobi agicokaga gwake. Riu nie ndi itura ritagwo Munyaka riria wiguaga mwaki tutigwaga Munyaka ndirokite hau we na ni kuri nginya Munyaka hotel ndona mukawa witagwo Munyaka hetu mikawa tuingi na ni ndirokite kuu tukiaria na andu aria taxi aria kiwanja kia bathi ndokanga kuo ni Eldoret Express gibathi kikigetagwo Webuye Escort gĩathia ta gĩa kũgũrũka rĩu ndokaga thoko ya West. Ũkaga West? Ona ndakoragwo West mũno. Rĩu rĩ karibuni sana na mũtikagwagwo. Tũroiga bora wasuguza mũrima nĩguo wasijaribu tumeria musijaribu na maũndũ macio nĩ maratũmire mũgĩkũyũ anyitane mũno rĩu twĩ kĩndũ kĩmwe ona kuu ni turakena tondu kwari mugayukano fulani riu thaici uracemania na mundu agakuria nyumba urenda atia kamwira nyumba turenda turathe na igitwo wega na ucio ni mugambo na ni wega andu kunyitana na ndio niki twanyitana twiragwo ni twist siasa kabira tondu turiingi ndu nyumba njari nyumba njari na tutindagaga ni twamenyerire no riu kira tugwika ndaiguire andu makiuga ni metikirite gutuika kabira ona riu kaba tutuike tondu akorwo andu aria angi
maninyari witũ nĩ maracemania na makaria maũndũ mao na mageka magongona mao rĩ ithuĩ tũretigĩra gwĩka maitũ nĩkĩ. Haya, rĩu rĩu ndaigua ndĩrĩgwĩta hĩndĩ ya Gatonye tondũ Gatonye nĩwe rumaga icio bas akamũthomera ngathĩti nĩ ũkanjĩta tũthome nĩ tamĩmeretie. Rĩu rĩ tũretha ũ? Tũretha mũirĩtu wĩtagwo Mary Njoki. Mary Njoki. Mary Njoki nĩ waũ? Matha witũ etagwo Gathoni wa Njenga. Rĩu Matha-inĩ Low rĩu wa gũciara mũirĩtu ũcio. Nake mũthee etagwo Njenga wa Kĩnuthia. Koguo Mary Njoki nĩ wa Gathoni wa Njenga. Nĩ wa Gathoni wa Njenga. Gathoni na baba wao etagwo Njenga wa Kĩnuthia nĩguo etagwo Njenga. Meho matirĩ ho. Athuri anyu meho? Mũthuri wao nĩ erĩgĩte kũhurũka na rĩu niĩ kuma ndahika rĩ niĩ nĩ ndũrĩte na aciari na bamĩrĩ ĩyo yothe. Rĩu ũguo rũgano rwao nĩkĩo ndĩramwĩrire tũkũmanĩrĩria ithuĩ. Njoki gaka rĩ nĩko kanini gũkĩra athuri anyu? Nĩko ge thutha. Korire rĩ? 1988. Na rĩu arĩ wa gũciarwo rĩ Njoki? Mwaka nĩguo itangĩririkana wa gũciarwo. No 98 arĩ mũirĩtu 1988 arĩ mũirĩtu mũgima. Arĩ mũirĩtu mũgima. Orĩire Eldoret? Aca oimire twĩ Kipkabus 88. Kamwana karĩa ndahetwo hĩndĩ ĩyo rĩ thaa ici nĩ mwanake nginya wĩna mũtumia na ciana 2. Rĩu Njoki rĩ mũciari athire nako? Tũikarĩte ihinda iraihu rĩu mbara ya 92 yoka twathiĩ Eldoret rĩ nĩ hagĩire mũtumia wanjĩrire atĩ akĩra mwarĩ wa nyina ũngĩ waikaraga Cagaia atĩ he fununu ĩraiguĩka athire Ikamba. Ngĩmũria Ikamba rĩu rĩ he rĩtwa werirwo? Akiuga ndĩrerirwo nĩ handũ hetagwo Kabiani. Rĩu twageria gũtũrĩci ũrĩa tũngĩthi kũmũcaria na magũrũ rĩ gũkĩrema. Rĩu ndĩramenya rĩu thaa ici Ikamba kũndũ gwĩtagwo Kathiani. Atĩ Kathiani. Rĩu ũyũ nĩguo ndĩramwĩrire tũkũmanĩrĩria tũthiĩ kwa Kameme tondũ nĩ ithuĩ twĩ mũciĩ rĩu. Alright. Rĩu ndĩrenda ũhorere ũguo. Haya, tunamtafuta mama kwa jina Mary Njoki. Mary Njoki walikuwa wametoka kule sehemu za Uasin Gishu. Rift Valley. Uasin Gishu. Uasin Gishu. Kũndũ gwĩtagwo Kipkabus. Kabus. Aya. Huyu mama Lazaro, huyu mama alitoweka mnamo 1988 na tujui alienda wapi. Inasemekana ya kwamba alienda kule Kathiani. Watu wa Kathiani kama mnajua mama anajulikana kama Mary Njoki. Kwao ilikuwa kule sehemu za Rift Valley, Kipkabus. Huyo ndo tunatafuta. Baba yake alikuwa anaitwa Jenga. Mama yake alikuwa anaitwa Gathoni. Sasa anatafutwa. Angĩkorwo nĩ ũratũigua Mary Njoki na gũtuĩkaga nĩ ta wathire Kathiani, we nĩwe tũretha. Alright, andũ a Kathiani nĩ mũraigua? Mũndũ ũgwĩtwo Mary Njoki ũrĩa wathire hĩndĩ ĩyo ya 1988, lakini walihama kwenye uliwaacha Kipkabus wakaenda kule Eldoret, lakini nitakuonesha ni wapi. Jariria ako nĩ ũratũigua. Nawe ũkwendaga mbia kaũndũ kahũthũ mũno, oya gathimũ gaku ũthiĩ harĩa ũhũre star 292 hash ũkũheo box ithathatũ ta magateko ũguo. Ndĩra woe thimũ yaku ũhũra star 292 hash ũkũheo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe hau na ndũgakue ngoro. Ũmũthĩ nĩ ũrainũka na mbia tũthiĩ mwena ũrĩa. Rĩu tondũ we nĩwe mũkũrũ rĩ ndĩra gũkũnengera kanya warĩrie Njoki kuhĩrĩria Kameme na kawe mũciaca we. We atũmũ kawe mũciaca nĩkĩ? Cokia Asa ndirĩ mũciaca. No nĩ ũcihũraga chini ya maji mũno. Nĩ ndĩrakĩmenya tondũ wa maũndũ maingĩ. Maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũrenda gũkira. Ndũkanakire. Ona ndirahorera. Mũtikanakire ndĩa mũrahinyĩrĩria. Rĩu ona tũgĩũka haha rĩ nĩ kuona tũronire andũ nĩ mathira mũciĩ. Tũrathika o mũndũ. Ona mũtigũkira. Ndĩrera ũyũ ca. Kau Kameme. Aria. Rĩu ũraria ũguo. Rĩu harĩa Gatonya aragĩria aria rĩu.
Nemo thikagĩrĩria rĩu tabarĩra ciothe. Ona rĩu thaa ici ingĩrĩ TV-inĩ gwakwa. Aya, bas. Rĩu thaa ici takĩarie na rĩu mũndũ gwĩtwo Njoki ũmwĩra wĩ gwa Kameme. Na nĩ akũũire tiguo? Mũno. Aya, mwĩre. Mary Njoki, harĩ ũrĩ. Ndĩragũthaitha mũno makĩria. Nĩ niĩ nyina wa Njenga wa mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa Chege. Thikũ ici tũkoragwo Eldoret kuma toima Kipkabus. Ndagũthaitha harĩ ũrĩ. Wĩyumĩrie na ndũkaigue guoya. O ũrĩa ũhana ndĩharĩirie gũkwamũkĩra. Nĩ thengio ingekuona no ngose. Na waomba watu wote ambao wako Ukambani, tulisikia ya kwamba Mary Njoki alikuja sehemu hiyo ya Ukambani upande wa Katiani. Tafadhali yeyote atakayesikia tangazo hili uweze kutusaidia tuweze kumpata huyo msichana anaitwa Mary Njoki. Ingawaje kwa sasa ni mtu mzee, ako na miaka mingi. Wazazi wake hawako na tulisikia uchungu sana kuzika wazazi wake, dada zake na ndugu yake na ndugu zake wawili kama hatujampata. Ombi langu ni tuweze kumpata. Njoki ndũkehithe wĩyumĩrie nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Thank you. Rĩu-rĩ, ndeto nĩ yakinya wĩra nĩ twawanjia. Mũthĩ mwĩra andũ a Eldoret wĩra nĩ twawanjia. Nĩguo tiguo? Ĩra muwe mũcoke na hau nĩguo thece angĩ njanjo. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Na inyuĩ mũrathimwo mũno nĩ wĩra ũcio mũraruta. Aya, asante sana. Rĩu tũgwĩka atĩa no gweterera? Rĩu nĩ gweterera hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kwĩragwo mweterere mũcere nĩ wa ikwa. Mũcere wa gĩkwa ndwendaga kũhĩkwo. Thank you. Aya, ndĩrenda kũgeithia mũtumia ũgwĩtwo Margaret wa Maitha kuma kũrĩa Kandara. Nderwo ngũgeithie nĩ kairĩtu gaku getagwo Win Mahianyo. Win Mahianyo arutaga wĩra gũkũ Nairobi City County thĩinĩ wa Inspectorate Department. Win Mahianyo anjĩra ngeithie mamu wao ũgwĩtwo Margaret wa Maitha kuma kũrĩa Makandara. Ti Kandara, Makandara. Makandara. Ani wazaliwa wa Nairobi. Anjĩra ngeithie mamu wao haha etagwo Margaret wa Maitha. Mũndũ gwĩtwo no wageithia nĩ kairĩtu gaku getagwo Win Mahianyo kuma gũkũ Nairobi County. City County arutaga wĩra mwena wa Inspectorate Department. All right, thank you. Rĩu ndĩra tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Rĩu andũ a Eldoret nĩndamũgeithia mũno na mwĩyũmio ũguo. Tirĩ kũgũagũa. Aya, Eric Bakita kuma kũrĩa Naivasha, asanti sana. Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega tũrutaga, asanti sana. Rĩu-rĩ ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo karibuni sana. Habari zenu? Mwene ũhoro nũ? Ikare hau gĩtĩ-inĩ kĩu. Ngeithie mũndũ ũngĩ haha njigue nake ing'otoreire. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Wone maniarĩ wa kũhũrĩra kũhana atĩa? Nĩ ũkũhũrĩte star 292 hash? Nĩthiĩte ũkũ maita maigana ũna. Na rĩu-rĩ he yakũhe mbia cigana? 176,000. Box number? Box number 6. Karĩ gũtembea ũratembea kana wĩkũ? Acha ndamba kuma nyũmba-inĩ. Gĩkeno kĩndutire nyũmba. Rĩu wona wambe umagare? Nyambe nyumagare. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Othaya. 170 what? 176,000. Rĩu mbeca ũreka atĩa nacio? Mbeca ici ndĩruta wĩra wa marori. Itingĩgũra rori. Ndingĩgũra rori. No harĩ o kaũndũ ũngĩka. Harĩ o kaũndũ ũngĩka. Kwanjĩria kabiacara. Teka atĩrĩrĩ. Amba ũhithe imwe M-Shwari. Wanjĩra na 176. Wambe ũtige 6. Ũhithe icio ingĩ wambe wĩcirie ũrĩa ũgwĩka nacio. Igaĩte ũgũthiĩ na kĩrĩa na December. Thank you and God bless you. Thank you. Aya, ndĩra hũre star 292 hash mbeca ũkorwo wĩ nacio. No kwa itingĩgũra kĩrori no cimũigĩrĩrie Sara mũrĩega. Tũrĩega mũno. We wĩtagwo ũũ? Elizabeth Wanjiru Kameri. Kuma kũ? Kuma Ruiru. Elizabeth Wanjiru Kameri. Wanjiru Kameri. Kameri. Kana Kameri.
kuma Roiro aya angĩ mwĩna onea ici nĩ ciana ndatigirwo nĩ baba akĩhurũka. Baba wanyu atigĩte kũ arutĩte kũ nĩ ciao atũmanĩte kairĩtu kuma Meru atĩ goke kamũrutĩre wĩra wa nyũmba agĩgatua mũtumia wake abotige nyambe nyandĩke cio syllabus nĩ rahiũha kuma Roiro thĩguo baba wanyu eho aca baba wanyu agĩtũmana kairĩtu rĩ nĩ arĩ na mũtumia mamu wanyu arĩho no matiarĩ hamwe rĩu rĩ aya okay agĩkĩhikia kairĩtu getagwo Agnes Kaimori Mugambi. Agnes Kaimori Mugambi kwaimĩte kũ Meru itoĩ nĩ mwena ũrĩkũ rĩu andũ aya erĩ rĩ maciarirwo nĩ baba wanyu nĩ sister cianyu rĩu ici nĩ sister na kabratha na nĩ mwana-inĩ Kaniũrũ Kaniũrũ nĩ biũ mũtemere wa iniũrũ ũcio rĩu nawe rĩu ona rangi mũtiroranwo mũno rĩu rĩ rĩu tũretha gũkũ tũretha mamu wao mamu wa ciana ici tondũ gwathire atĩa nĩ kũrorire baba wanyu yao nĩ kũrorire agĩtiga kairĩtu kena mwaka na mĩeri 6 arĩ muoyo hĩndĩ ĩyo na akagetigwo na mĩeri 4 kamwana maiguaga Gĩkũyũ maiguaga Gĩkũyũ no matigũcokeria na Gĩkũyũ mnasema sasa no katika mila na desturi za Kimeru I want you to understand mama wakikosana na mzee si kama hapa kwa Wakikuyu mama hafai kwenda na mtoto, lakini hapa kwa Wakikuyu mama anachukua watoto sasa Meru ndio kuna kuanga na single fathers ndio sasa wanalea watoto kwa hivyo taka ni want to put it like this next time when we meet your mother don't blame her, ni kulingana na desturi zao mama anaenda bila mtoto hiyo na Waluya inakuanga hivyo. Are we together up to that point? Mnataka kumjua mama mahali alienda? Yes. Wewe unaitwa nani? Queen Elizabeth Wanjiru Kameri. Queen Elizabeth Wanjiru Kameri. Wacha kwanza nikae chini. Hiyo jina mtu anafaa kuandika kama ameketi. That's a beautiful name. Queen Elizabeth Wanjiru Kameri. Elizabeth. Nani alikuchagulia hiyo jina? Baba. Wanjiru Kameri. Haya, huyo mwingine? Stephen Munio Kameri. Stephen. Yes. Stephen? Munio Kameri. Munio. Yes. Eketi ati rĩu nĩ baba wao na gatwa mamu wao. All right. Rĩu rĩ baba wanyu ahurũkire rĩ? 2016. Na mũtumia ũyũ orĩte rĩ? Agnes. 2010. Haya, tuko na mama ambaye tunatafuta hapa kwa Kameme ambaye anajulikana kama Agnes Kaimuri Mugambi. Na leo dia daweki atiriri. Wandike na contact yako hapa niguo tumekire haha. Just in case. Haya, tunatafuta mama kutoka kule Meru. Agnes Kaimuri Mugambi. Ulikuwa umeolewa na mzee kwa jina Kameri. Ete Maikaraka ku. Maikaraka West Congo. Mulikuwa mnaishi Kahawa West Congo. Agnes Kaimuri Mugambi. Uliolewa na Mr. Kaimu Joseph Kameri. Yusuf Kameri. Yusuf Kameri. Kari muithiramu. Enye tuite muithiramu. Atakiri wetu wete. Asa me wetu wete. Ari mukarie. Anadorire na thayo ucio muiritu. Nĩ bara. Onete hadi kana nĩ kwa moyo.
Kahoretwo uru muno. No mzee ali tough. He, we. Ona kakiura ri, kagereire gwakwa. Alright. Aya, leo Agnes Kaimori Mugambi, ulikuwa umeolewa na Yusuf Kameri. Mulikuwa mnaishi Kahawa West Congo. Tunaelewa ni vita. Ulitorokea vita. Wahorirwo bara jaketa uthi. Bara ya githigithanio. Na rĩu rĩ, mũthee ũrĩa wakũhũraga nĩ akuire, ciana ũgĩtiga. Stephen Munio, Queen Elizabeth Wanjiru wako hapa. Na tuko na binti ya ule mzee Wanjiru Elizabeth. Wewe ndio tunatafuta. Agnes Kaimuri Mugambi. Watoto wanakutafuta. Queen Elizabeth. Yes. Sasa unasoma? Unasoma wapi? Shule inaitwa Thome Primary. Shule inaitwa Thome Primary. Sasa huyu mko na nani? Huyu ni nani kwako? Sister. Ni sister yako. Lewe ni maroga magere. Tamakayo gere mundu mwega biũ na nĩ ũkuona muoyo. Na ndio ndina 6. Nĩ ũkuona muoyo. Na kamchuku kamwe. Wewe nĩ ũkuona muoyo. Na wĩra nĩ gĩbarũ ya kũhũra nguo. Amen. Amen. Nĩ ũkuona muoyo. Amen. Rĩu mzae kũ mũikaraga nĩ kware gwake. Kware gwake? Nuri achoma mando mamoni akendia tamaka ngiri 70 hau. Mando mamoni ndia 70. Ii magiri 70. Rĩu koguo mũtikaraga kwanyu. Asa tutikaraga gwitu. Nĩgũkombora. Aya, sasa Queen Elizabeth. Yeah. Naongea na mama. Umuita kwa majina yake, umwambie mko hapa. Mwambie Mam Agnes Kaimori Mugambi. Umuita. Mam Agnes Kaimori Mugambi. Tuko hapa. Kameme. Kameme. Tunakutafuta. Agnes Kaimori Mugambi, tunakutafuta. Ulizaa watoto wawili, Queen Elizabeth Wanjiru na Stephen Monio. Ulikuwa umeolewa na Yusuf Kameri. Tunaelewa ni vita ulitorokea. Watoto wako wako hapa hivi, please rudi uweze kuwaona. Kusikia hii ujumbe, ingia katika Facebook Manyari Original Fan Page, uniongeleshe. Ndete kwa? Nyandike contact yako. Eno ni 75 753 750. Okay, ni ndani 940 Manyari. Ndoragia atiriri tondu marathi riu grade 7 na ni ndina gibaru ru kinene. Uniform matire ona mafuku gutie kindu menakio onaki na no junior no ta hai ndina mwana kwa form 3 nguragia kana hau ndutuma kro mundu tu ungirutira tu ama teithie ki uniform uguo. Uniform nyuma gabia sigana. Uniform o there ginya tracksuit re rio ni roka 900 na 400. 900? Ngiri 9 sorry. Na 400 hatari ginya bagi. No kiratu kihota kia 300 na tondu ni makigua ri. Mundu ngenda kugurira kurugama na ciana ici na uniform no njaririe. Riu ri tari amuri wona uria Ngai agwika. Amen. Gitiguo. Yenda ume. Waimare. Ni njone to gweta hindi ingi. Amen. Sasa Queen Elizabeth unataka kuwa nini in future? Air hostess. Air hostess. Hiyo air hostess hakuna kukula sana, usikue mkubwa, usinone, si ndio? Keep fit na Mwaura wa Wanjiku anasema hiyo all dreams are valid. Haya, Steven, unataka kuwa nini in future? Jeshi. Mwanajeshi. Abas. Hiyo sasa unafanya mazoezi, si ndio? May your dream come true in Jesus name. Amen. Amen. Leo re ndenda muthie. Nini juu ya undu mwega Ngai agwika. Amen. Wanjiru. Mimi nataka uchukue mkono wako juu ya right. Nasema urudie hii maneno Mwambie wewe Mungu unajua mahali mama yuko. Unajua mahali mama yuko. Please fanya tukutane na yeye. Please fanya tukutane na yeye. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na utupe pesa. Utupe pesa. Tusome.
Nasoma. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa nataka mtoke na unajua Mungu amesikia. Amen. Haya, leta muumere niguo tuthomero mohoro ni mohoro wa Wanjikũ. Haya, ithuĩ Wanjikũ no cindĩ no tũrama muda gũkũ. Leta nyambe ngũririkanie we harĩa ũrĩ ũhũre *292#, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ ũgũkorwo we ũkĩheo rĩu ũgĩcagũra box ĩmwe, hũra *292#, box ĩmwe nĩyo ĩna ũhotani waku ta mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Ngige, ũyũ ena ciringi ciake 181. Congratulations. Na wewe je, hũra *292#. Mwana wa Wanjikũ kwa thome mohoro nĩguo nani rĩu ndige ithaa rĩmwe ndĩmathece njanjo. Over to you.